Mũtũrĩre-inĩ wa ũmũthĩ ti andũ aingĩ maratura matukũ maingĩ kumana na mĩrĩre ĩtagĩrĩire o ũndũ ũmwe na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na matukũ ma tene. No kaunti-inĩ ya Murang'a, Isabella Mũgũrũ Mũhoro nĩ akũngũĩire gũkinya mĩaka 100, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akenerere mũtũrĩre wake. Na kibenda no hura nyama mbici manyendete no mende mũrata wakwa nĩkĩo inyuothe mũnganirio nĩ Jehova. Andũ a nyũmba yake nĩ makenereire Isabella gũkorwo akinyĩtie mĩaka ta ĩno. Akoretwo arĩ cũcũ kũrĩ ithuĩ tũrĩ othe, na akoretwo arĩ mũrata, na akoretwo arĩ mũtarani. Naomba Mungu amfikishe hata miaka mingi zaidi ya hapo. On behalf of the cousins, tunashukuru Mungu zaidi na zaidi. And I wish her the best luck in her futures. Isabella nĩ ũmwe wa aciari a hau kabere arĩa matĩĩte mathomo na agakũngũĩrwo ta ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie thukuru wa Kahuhia Girls ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa wanakorwo na ngumo ya gwĩka wega mathomo-inĩ kaunti-inĩ ĩyo. Yeye ni mmoja wa wale wamama ambao waliamua masomo hata za mazile ambazo wamama hawa na wasichana hawakuwa wanapelekwa shuleni. Akakuwa mmoja wa wale ambao walituanzishia shule ambayo tunaiheshimu sana, shule ya Kahuhia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.